Hihi we wĩ mwonjoria kuma gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, kwĩna ũhotekeku ũrĩkũ waku kũruta indo gũkũ bũrũri-inĩ gũtwara bũrũri wa nanja, kana gũciruta gũrehe kũruta na nja kũrehe gũkũ bũrũri-inĩ? Hihi harĩ na raithi, hena ũhotekeku mũndũ ũrĩa wothe wĩriragĩria rĩ, hihi ena njĩra ĩyo angĩkorwo akĩona? Na gũkũ kwa Inoro TV tuona wega tũkũrehere mũtaaramu ũngĩhota gũkorwo agĩgũtarĩria na njĩra njega ũrĩa maũndũ maya mabatiĩ gũkorwo makĩrutithania wĩra mũno makĩria mwena wa wonjoria gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ mũno nginya marĩa tũriganĩtie. Karibu sana. Asante sana. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũka kwa Inoro TV. Thank you mũno. Na no twende ũgeithie eroreri Inoro TV. Mũrĩega inyuothe eroreri a Inoro TV. Harĩtwa njĩtagwo Wilfred Karanja wa Tharĩki, gwitũ nĩ Ndenderũ, na ndĩ mũtaaramu wa economy, regional economic integration. Macio nĩmo maũndũ marĩa ngoragwo ngĩbuata within the region. Ndĩna masters ya international development na nĩ ndutĩte na ikundi nyingĩ gũkũ. Thank you mũno. Tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ rĩ, twambe tũmenye atĩrĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ na ngwatanĩro njega ya wonjoria gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na mabũrũri maigana ũna? Na no twende ũtũtarĩrie nĩ mabũrũri marĩkũ tũngiuga kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya na bũrũri ng'ania nĩ irarutithania wĩra mwega wa kĩbiacara? Oh, thank you mũno. Nĩ kwĩna trade agreements, kũnyitanĩra kũingĩ kwa maũndũ ma biacara ma njĩra nyingĩ mũno. Nĩ harĩ ĩmwe twĩtaga bilateral agreements. Ũcio nĩ ũnyitanĩri wa kĩbiacara gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na bũrũri ũngĩ. Na nĩ kũrĩ multilateral agreements, icio nacio ikoragwo igĩkundi kĩmwe gĩkanyitanĩra biacara, mabũrũri maingĩ me hamwe makanyitanĩra na biacara na mabũrũri mangĩ, ĩyo ĩgetwo multilateral. Na gũkũ Africa nĩ tũkoretwo twĩna ikundi nyingĩ cikoragwo ikĩnyitanĩra maũndũ ma ũthii wa na mbere wa biacara. Ta rĩu, for example, nĩ tũrĩ East African Community, mabũrũri mothe matano, na rĩu nĩ megũkorwo marĩ matandatũ nĩ ũndũ wa South Sudan, makagĩa na agreement, makoiga nĩ mekũnyita hamwe nĩguo ũhoro wa wonjoria thĩinĩ wao na gatagatĩ kao na mabũrũri mangĩ magakorwo me hamwe. Nĩ kũrĩ COMESA, nayo nĩ Common Market for East and Central Africa, nayo ĩyo ĩna mabũrũri 16, nao nĩ manyitanĩte magathondeka kũnyitanĩra hamwe kĩbiacara. Na nĩ gũkĩrĩ o ikundi o ikundi within Africa. Okay. Hihi no nyende ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka mabũrũri ma twauga nĩ matwĩ na ngwatanĩro ĩrathiĩ na mbere ya kĩwonjoria rĩ, nĩ indo irĩkũ mũno mũno tũrutaga bũrũri wa Kenya tũgatwara mabũrũri macio, kana nĩ irĩkũ ciumaga kũu ikaingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩrĩ? Bũrũri wa Kenya, reke tuge within East African Community, twĩna mũnyaka mũno tondũ kahinda kanene nĩ tũkoretwo tũkĩ industries citũ, both inene na nyinyi, iria twĩtaga small enterprise. Koguo ona indo ta iria andũ makoragwo magĩciria hihi ta wheelbarrow, ta indo iria tũthondekaga kwa jua kali, nĩ ũgũciona kũndũ ta Kigali, nĩ ũgũciona Rwanda, nĩ ũgũciona Burundi, nĩ ũgũciona Uganda. Koguo indo ta icio nĩ cionekanaga. Kambuni nene ta Bidco, for example, nĩ ikoragwo igĩtũma indo ciao tondũ nĩ marathondekera gũkũ magatwara na nja. Nĩ gũkĩrĩ wonjoria ũngĩ wa indo cia agriculture cia gũkũria gũkũ, nacio nĩ ithiaga. Ta rĩu okorwo nĩ Brookside, nĩ hingũrĩte factories kũndũ na kũndũ. Okorwo nĩ ona biacara ta supermarkets ici twĩ nacio, nĩ ũgũkora Nakumatt ĩ kũndũ kũngĩ. Koguo hau nĩ gũkoragwo kwĩna wonjoria mũingĩ mũno Kenya. Nĩ twarĩrie rĩu mwonjoria, onjoria a Kenya arĩa maita maingĩ makoragwo mena wendi wa gũthiĩ kuonjorithia mabũrũri ma na nja, na to nginya mathiĩ thĩinĩ wa ma supermarket, mabengi ona kana kũrĩa. Hihi mũndũ ũcio nĩ araigua no arĩme kĩndũ ta mĩciri atware thĩinĩ wa bũrũri ũcio ũngĩ, hihi hena ũhotekeku ũrĩkũ kana hena ũhũthũ ũrĩkũ wake kũruta indo gũkũ gũtwara bũrũri-inĩ ũcio, na nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ abatiĩ kũrũmĩrĩra? Okay, thank you mũno. Ũhoro wa wonjoria gatagatĩ ka bũrũri ũyũ wa Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ nĩ wĩ mĩtaratara ĩigana ũna, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mabũrũri manyitana he stages iria makoragwo magĩthiĩ nacio cia ũhoro wa biacara. Nĩ twambagĩrĩria na free trade area, tugacoka tugathiĩ na common customs union, tugathiĩ common market, tugathiĩ monetary union. O stage o stage ĩkoragwo ĩgĩtĩkĩria mũndũ ũrĩa ũrahũra biacara Kenya akorwo agĩtũma indo ciake kũringana na ũndũ ũrĩa mũhũthũ. Ta rĩu tũngĩoya ĩrĩa ya free trade area, ũguo nĩ kuonania ndũrĩ kĩndũ ũkũrĩha in terms of taxes, tũciĩtaga tariff. Hatirĩ taxes ũkũrĩha ũgĩthondeka kĩndũ gĩaku ta mĩciri ĩyo waiga kana handicrafts, no kũingĩra ũkũingĩra. Mbathi ũthiĩ wĩke atĩa, ũtware indo ciaku. Rĩu tũngĩthiĩ East Africa Community, by the way, twĩ harĩa twĩtaga common market, na common market nĩ ĩtĩkĩrĩtie indo iria ithondekeirwo bũrũri ũyũ, na hau no mũhaka tũnyite nĩ iria ithondekeirwo bũrũri ũyũ, tondũ nĩ kũrĩ mawatho mangĩ metagwo rules of origin. Indo iria ithondekeirwo gũkũ, ona ũgĩthiĩ ũgĩkinya boda, ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ ũrĩhĩre any tariff kana taxes. Wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra, ũthiĩ thoko ya kũrĩa guothe ũgũthiĩ within East Africa, kana nĩ Tanzania kana nĩ kũrĩa kũngĩ, wendie indo ciaku ũtekũrio nĩ mũndũ. Rĩu nĩ hagĩkoragwo na maũndũ mangĩ gatagatĩ-inĩ kau. Nĩ harĩ indo ingĩ twĩtaga non tariff barriers. Macio nĩ pingamizi ingĩ ikoragwo iho itanyitanĩte na ũhoro wa kũrĩha taxes. Ta rĩu no tuge atĩ kĩndũ no kĩrorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩna nyamũ twĩtaga sanitary, kana nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩ kũu. Okorwo nĩ mbegũ nĩ ĩkũrorwo mũno. Okorwo nĩ ta rĩu border, twĩna one stop border posts, harĩa atĩ we waingĩra kũu ndũkũrio nĩ mũndũ. Border maũndũ maku mothe mekũprocesserwo mothe kũu, ithiaga ũguo. Ta twĩre, tũtarĩrie atĩrĩrĩ, hihi no ũbatiĩ gũkorwo akĩrora kana kĩndũ kĩu kĩarutwo bũrũri ũcio wa nja kĩarehwo Kenya nĩ gĩkinyanĩirie ikĩro, kana kĩu twaruta gũkũ twatwara kũu? Tondũ watwĩra atĩ no mbathi ũkũingĩria, ũthiĩ ũtware thĩinĩ wa wonjoria, ũkonjorie kũrĩa ũngĩenda, no kana kĩroragĩrwo ha atĩ kĩndũ kĩu nĩ gĩkinyanĩirie ikĩro cia gũthiĩ kwenderia ikaria kũu? Ũhoro wa gũthiĩ kuonjorithia bũrũri ũngĩ ũkoragwo ũnyitĩtwo nĩ andũ erĩ. Andũ a mbere, kĩũria gĩaku, nĩ customs. Andũ a customs acio nĩo maroraga kana kĩndũ kĩrĩa ũraingĩria nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũingĩra gũkũ bũrũri ũyũ na gĩgĩthiĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ, nao makarora. Acio metagwo customs. Nakuo nĩ kũrĩ immigration, mũndũ ũrĩa ũretĩkĩria ume rĩu gũkũ bũrũri ũyũ ũthiĩ bũrũri ũngĩ. Koguo arĩa maroraga indo kana nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrio, ũcio nĩ wĩra wa customs union, na arĩa magĩrĩirwo nĩ gũgwĩtĩkĩria kana nĩ ũkũingĩra bũrũri ũngĩ, ũcio nĩ wĩra wa immigration. Rĩu kahinda gaka twĩna mũnyaka mũno, tondũ ũgĩthiĩ Uganda na Rwanda ũkũ need only ID yaku, ndũra need passport. Na cio indo iria ithondekeirwo gũkũ, customs nao officials matingĩkũria kĩndũ kĩu ũrutĩte kũ. Ĩĩ. Okay. No nyende ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tarĩu tũrauma gũkũ tũgathiĩ kũgĩra indo, tuge ta bũrũri wa Ũganda rĩ, tũthiaga tũgakora kwĩna mbeca cia Ũganda, na hihi tũkĩrora wega, ũkĩrora thĩinĩ wa mathabu ma mbeca, ũrona ciringi ya Ũganda hihi yuma thĩ harĩ ciringi ya Kenya, kana tũthiĩ kũngĩ tuone ciringi ya Kenya yuma igũrũ wa ciringi ya kũu. Mwonjoria ũrĩa ũrauma gũkũ bũrũri-inĩ athiĩ bũrũri ũcio kwonjorithia rĩ, nĩ abatiĩ kwamba kũrora ũhoro wa ũcenjania wa mbeca gatagatĩ ga bũrũri wake na bũrũri ũcio ũngĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ wa maũndũ merĩ. Right now njugire East African Community twĩ common market. The next stage ya economic integration, ũnyitithania kwa ũhũri wa biacara, nĩ monetary union. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kwĩna mũbango wa tũhũthĩre currency ĩmwe within East Africa, na mũbango ũcio wĩho. In fact, nĩ gũcererwo tũcereirwo, tondũ nĩ hakoretwo hena stages na timelines. 2017 twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhũthĩra ciringi ĩmwe ĩretwo East African currency, no tũtakinyĩte. Iria ci gũkũ cigũthiĩ kũ? Cia Kenya, cia Uganda, cia Tanzania igũtwarwo kũ? Ona icio nĩ ũkũhũthĩra. No muoroto wa East African Community nĩ hingo ĩmwe, at one time, tũgakorwo tũkĩhũthĩra the East African coin, no nĩ hakĩrĩ transition ĩrĩa ũngĩetĩkĩrwo. Ta rĩu ũngĩoya hanini, no woe in Europe gwĩ kĩndũ gĩtagwo euro. Euro ĩhũthagĩrwo in all the European countries. Ona gũkũ East African nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na East African coin, no kahinda-inĩ gaka tondũ tũtikinyĩte hau rĩ, nyamũ ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkũ guide wĩ mũhũri wa biacara nĩ US dollar. Ũkamenya ciringi yaku ya Kenya ĩcenjanagio na mbeca cigana to the US dollar. Wakinya Uganda, ũkamenya ndora ĩmwe nayo yagĩrĩirwo nĩ gũcenjanio na mbeca cigana cia Uganda. Koguo harĩa igũrũ nĩ ũrĩonaga US dollar ĩmwe yakwa rĩ, nĩ Kenya shillings cigana, ndamĩcenjania haha na Ugandan shillings rĩ, nĩ mbeca cigana. Nayo nĩ very important, tondũ nĩyo at the end of the day ũgũkorwo ũkĩmenya nĩ mbeca cigana wagĩrĩirwo nĩ kwendia kĩndũ kĩaku, kana nĩ mbeca cigana wagĩrĩirwo nĩ kũgũra kĩrĩa ũrenda kũgũra ũcoke ũrehe gũkũ. Tatwĩre kana no gũkorwo kwĩrĩ na mũbango wa hihi to andũ arĩa marathiĩ kũruta indo gũkũ magathiĩ kwenjerithia mabũrũri ma na nja, kana nĩ kũrĩ na mũbango wa ta iganda iria ci mabũrũri macio twĩ thĩinĩ wa ũrũmwe ũmwe, hihi hena mũbango wa atĩ wĩ mũkenya wathiĩ kũũria wĩra kũu no wandĩkwo, hihi tondũ tũrĩ na ngwatanĩro? Kĩũria kĩega mũno. Ũhoro wa economic integration wambagĩrĩria na indo, goods, ũgacoka next stage services, na services ikoragwo ikuĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo labor. Koguo within the East African Community kahinda-inĩ gaka, hĩndĩ ĩrĩa tugĩte twĩna common market, ũguo nĩ kuga kahinda-inĩ gothe we wĩ Mũkenya nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuma haha ũthiĩ ũkarute wĩra kũndũ kũngĩ ũtekũrio kĩndũ ona kĩ. Hĩndĩ ĩrĩa John Pombe Magufuli, president wa Tanzania, ararĩ gũkũ, acoka immediately nĩ aroigire work permits iria ciagĩrĩirwo nĩ kũheo Kenyans ikiendio $3000 nĩ cia reduce to $500. Kũndũ ta Rwanda na Uganda ũkũnindio work permit, ndũrĩ kĩndũ ũkũrĩha. Koguo no njoe backpack yakwa right now, njoe mbathi, thiĩ kũndũ gwĩtagwo Kigali, na ndikorio nĩ mũndũ, nyingĩre kũndũ na njũrie wĩra na njuge ndorio, njũrio we wĩ mũndũ ĩ, uge wĩ East Africa ona gũtuĩka nyumĩte Kenya. Hatiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hena thĩna, no nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mawatho mangĩ marĩa tũthondekagĩra at East African Community, marĩa metĩkanagĩrio nĩ heads of state, no mũhaka magekwo kĩndũ gĩtagwo ratification. Ratification nĩ kuga atĩa? No mũhaka ũhoro ũcio ũrutwo harĩa wathondekerwo, ũcoke ũrehwo parliament nĩguo wĩtĩkĩrio nĩ parliament yothe. Na kahinda-inĩ gaka mabũrũri mangĩ nĩ maregucia ũhoro wa kũratify, gwĩtĩkĩria ũndũ ũcio ũgĩe nĩ waingĩra watho-inĩ, tondũ rĩu nĩ ũkũ-imagine mũndũ angĩkorwo nĩ Mũganda na nĩ oka gũkũ na kũratuĩka atĩ etia angĩũka gwĩtia wĩra wa warimũ egũ-considerwo equally na Mũkenya ũrĩa mwarimũ. Rĩu watho ũcio no mũhaka ũthiĩ parliament, koguo nĩ hakoragwo na ka process ka ratification. Aya, tũtarĩrie atĩrĩrĩ, aya rĩu tondũ nĩ ndathiĩ kũu na nĩ ndaheo wĩra ũcio rĩ, kana nĩ ndathiĩ kũu ndahingũra biacara na nĩ yarũgama rĩ, nĩ ndĩrĩhaga igoti tũrĩa ingĩkorwo ngĩrĩha gũkũ bũrũri-inĩ kana ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩha gũkũ bũrũri-inĩ? Rĩu no gũkorwo gũkĩrĩ kũhũthũ kũu gũtirarĩhwo igoti mũno? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, na nĩ kĩritũ still, tondũ igoti no gwĩ kĩndũ gĩtagwo double taxation. Obviously ũngĩthiĩ bũrũri ũngĩ nĩ wĩ subject ya kũrĩha magoti ma bũrũri ũcio kũrĩa ũraikara. Nĩ hagĩa na gathĩna kanini, tondũ na ithuĩ gũkũ KRA nao no ĩkwĩre atĩrĩrĩ, "You are a Kenyan citizen, koguo na ithuĩ nĩ tũrenda kĩ igoti." Rĩu hau nĩ hakoragwo na agreements between the two countries nĩ ũndũ wa kũgeria gũkorwo atĩ ndũkarĩhe magoti maita merĩ. Wathiĩ kũrĩa warĩha magoti wa kwa, okorwo reke tuge nĩ bũrũri wa Tanzania, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩha igoti gũkũ. Koguo nĩ hakoragwo hena kaũndũ ta kau. And in fact he handũ gũthiaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna customs union, gũkagĩa na kĩũndũ gĩa revenue sharing. Tũgetia igoti twĩ mabũrũri merĩ, tũgetie, tũgagwĩtia, tũgacoka tũkagayana. Koguo kĩũndũ kĩu no gĩkoragwo kĩho, no magoti no mũhaka ũkĩrĩhe either way. Okay. Ĩĩ. Twambe twambũkĩre thimũ ya mũndũ ũrenda gũrikũria hihi kĩũria. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ĩĩ, twĩre wĩtagwo atĩa na wĩkũ? No Purity ndĩ na Ikuru. Ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kũndũ ta Ũganda rĩ, working permit ũngĩoya kũ? Okay, thank you mũno, Purity. Aya. Aya, ũcio etagwo Purity kuma Naikuru, aroria hihi ũngĩthiĩ bũrũri wa Uganda rĩ, hihi marũa ma gũkĩruta wĩra, gũkĩonjorithĩria kũu rĩ, ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmoya kũ gũkũ bũrũri-inĩ hihi kana kũu? Ũngĩthiĩ Uganda kana o bũrũri ũrĩa ũngĩ, nĩ ũgũkora ũgũthiĩ kuoya work permit immigration department ya bũrũri ũcio. Kũu nĩguo gũkoragwo kũhana. Kũndũ kũngĩ ta Rwanda ona nĩ mahũthagia, ũgũthiĩ kwa Rwanda Development Board woe work permit ciothe kinya cia kwambĩrĩria biacara. Koguo work permit yoyagwo bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, ndĩoyagĩrwo gũkũ. Atĩrĩrĩ, kwĩna mĩeke ĩrĩkũ Akenya matoĩ ĩho? Bata wa ũrũmwe ũyũ rĩ nĩ ũrĩkũ? Ũthondekete mĩeke ĩrĩkũ hihi Akenya matamenyaga hena mĩeke mangĩthiĩ gũkorwo makĩrutithia wĩra a mabũrũri macio moke Kenya kana ithuĩ tũthiĩ mabũrũri mangĩ? Kĩũria kĩega, tondũ ngoretwo ndĩ expert wa East African Community, ndĩmarutagĩra wĩra na nĩ ndĩmoragia kĩũria kĩu. He kĩndũ kĩho gĩtagwo awareness creation. Kamũira tũcoketie kĩũria, kĩa twarie na Frida kuma mwena wa Gĩkũyũ. Frida, ũhoro waku? Thimũ yake nĩ yatinĩka, no egũtũhũrĩra rĩngĩ. Tũthiĩ na mbere. Rĩu koguo rĩ, kĩndũ gĩtagwo mawatho marĩa na ũhũthũ wa kũruta biacara ũrĩa wathondekwo East African Community, kaingĩ nĩ maremetwo nĩ kũũrehe Mashinani, nĩguo okorwo nĩ mũndũ wa Kĩamba na nĩ mũhũri wa biacara, agakorwo akĩmenya atĩ niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuma haha na thiĩ kũndũ kũngĩ, either ngandĩkwo wĩra kana ndware indo ciakwa kana ngĩre indo njoke njoke. Nĩ ndĩmachallenjaga na njĩra ya mũthemba ta ũcio. No ngĩcoka he kĩũria gĩaku rĩ, ũhoro wa wega wa gũkorwo tũkĩnyitana ũkoragwo wĩ maita merĩ. One, ta rĩu he kĩndũ East African Community nĩ thoko ya andũ 165 million people. Ĩyo thoko nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrathondeka iria wĩna thoko ya 165 million, tigaga thoko ga Kenya ka say 80 million, 40 million, koguo nĩ wona thoko nene ya gwĩka atĩa, ya gũkorwo ũkĩendia indo ciaku. Okay, Chege kuma mwena wa Namanga nĩ arari na ithuĩ. Ũhoro waku, Chege? Mwega mũno, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ũria kĩũria gĩaku. Ngwendaga kũmũria atĩrĩ, rĩu ndĩ mũhaka-inĩ na ithuĩ nĩguo tũgĩtindaga haha. Baba, ingĩtua gũtwarithia ngari Tanzania rĩ, yagĩrĩirwo thiĩ na license ya Kenya, tondũ nĩ tũthiaga kũrio indo nyingĩ mũno, korio ũkorio kĩrĩa passport, tũngĩka atĩa yani tondũ nĩ maragĩtĩkĩria tũingĩre kuo? Okay, hihi kĩũria kĩu gĩaku rĩ, ngari nĩ yaku kana nĩ ngari ya wonjoria? Ngari ĩyo nĩ ya mũndũ wĩikara Tanzania, nĩ ya namba cia Tanzania. Thank you. Haya, cokerie mũndũ ũcio kĩũria gĩake. Thank you mũno, Chege. Nĩ kĩũria kĩega. Tanzania nĩ tũkoretwo twĩna gathĩna kanini, nĩ ũhoro wao na they are aware na manga nĩ ĩgũkorwo ĩ one stop border point. One stop border point nĩ kuga maũndũ mothe ma customs na union marĩroragĩrwo handũ hamwe. Ndũgũkĩra, ndũrĩkaraga mũhaka atĩ ume mũhaka wa Kenya ũrorerwo customs na migration, ũcoke ũkĩre bara ũrĩa twathiaga ũthiĩ ũceke kũndũ kũngĩ. No atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩendekanaga ũgĩkĩria ngari nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo insurance. Kwĩ insurance ĩheanagwo special ya gũkava ngari ĩyo kuma ĩ mwena ũyũ ĩgĩthiĩ mwena ũrĩa kana ĩgĩthiĩ mwena ũyũ ĩgĩũka mwena ũcio. As long as nĩwagĩa na insurance ĩyo na ĩkuo nĩ ĩheanagwo, ndũrĩ na thĩna, no ũkĩre boda. Ĩĩ. Ũguo nĩ ta kuga ica ikuhĩ matirĩkoragwo magĩbatara gũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa TZ atĩ no nginyagia mũndũ ambe acenjie license yake ya bũrũri ũcio? Aca, license ĩrĩa wĩnayo, insurance, okorwo nĩ license ya insurance tũraria ũhoro wayo rĩ, ĩrĩa wĩnayo nĩ valid bũrũri ũrĩa ũrĩ. No ya gũtũma ũkĩre na kũu kũngĩ nĩguo risk yaku ĩtuĩke covered wĩna bũrũri ũngĩ. Ta rĩu niĩ ndĩna ngari ĩrĩa ndĩnayo na insurance ĩrĩa ndĩnayo nĩ ya Kenya, no ingĩtũkĩra Tanzania insurance ĩyo ndĩraruta wĩra tondũ coverage yakwa geographically nĩ Kenya. Nĩ ũkũ need a special insurance ũgwĩkĩra ya kahinda karĩa ũgũkorwo wĩ kũu nĩguo ĩgũkabe mwena ũcio, na nĩ ĩheanagwo. Okay. He mũndũ ũrahũra thimũ kuma mwena wa Naivasha. Ũhoro waku, Kĩoi? Ũhoro waku, nĩ ũratũigua, Kĩoi? Halo. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Ũria kĩũria gĩaku. Kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kũu nĩ kwa Inoro? Ĩ, nĩ kwa Inoro. Ũria kĩũria gĩaku. Ngũragia ũhoro wa nĩkĩ ingĩenda kũhũra biacara na Tanzania thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ mararania haha thaa ici, nĩ product irĩkũ ingĩtwara Tanzania? Okay, thank you. Okay. Thank you mũno. Haya, ũcio aroria hihi nĩ indo irĩkũ angĩtwara. Hihi no ũtũta, tondũ nĩ ũgũtũcokeria hau kabere, no ũtũrie, no ũtwĩre kana he indo iria cigirĩtio atĩ itingĩtwarwo mabũrũri macio twĩna ũrũmwe nacio? Actually nĩ wega ũguo wakĩgarũra hanini. Handũ ha kũria nĩ indo irĩkũ ũngĩtwara Tanzania, actually nĩ kaba kũria nĩ indo irĩkũ ũtangĩtwara Tanzania. Na rĩu ndĩ business advisory, ũhoro nĩ mũhũthũ. Hatirĩ kĩndũ ũtangĩtwara Tanzania, hatirĩ kĩndũ ũtangĩruta Tanzania as long as kĩ watho-inĩ, nĩ tondũ matigagĩtwara indo ingĩ ina thĩna. Incidentally, nĩ tugaga andũ aici nĩ makoragwo me better economic integrated gũtũkĩra, tondũ mamenyire maũndũ maya raithi gũtũkĩra. No hatirĩ kĩndũ ũtangĩtwara as long as kĩndũ kĩu nĩ gĩtĩkĩrĩtio nĩ watho na kĩndũ kĩu no kĩhũthĩke na kũu. Koguo ndũrĩ kĩndũ Tanzania ũtangĩhota gũtwara. Na ũrĩa njugire o mbere, gũkũ industries citũ nĩ ikũrĩte gũkĩra mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, especially cia jua kali. Koguo nĩ indo nyingĩ mũno. Kwĩ hĩndĩ ndarĩ Kigali. Ngĩkora atumia ndũnyũ exhibition ta ĩrĩa ĩkoragwo ya Nairobi ya International Show, mena indo cia mena ciondo na carvings makĩendia kũu, na gũtirĩ mũndũ wamorire, no gwĩkĩra mekĩrire mbathi-inĩ magĩtwara. Koguo gũtirĩ kĩndũ ũtangĩtwara. No rĩu nĩ gũkoragwo na kaũndũ kanini, no nĩ ngwenda kuga hanini. Nĩ gũkoragwo na restrictions. Ndũgatware indo iria i kũrĩa na ikorwo nĩ cheaper, i raithi gũkĩra iria i kũu, tondũ o bũrũri o bũrũri no mũhaka ũ protect industries ciao. Okay. Ũguo nĩ ta kuga mũndũ nĩ aramba gwĩka kĩndũ gĩtagwo monitoring, kana kwamba gũthiĩ kũrora nĩ indo iria, nĩ indo irĩkũ ciĩ thoko yao. Market research. Nĩgetha ũtware ciaku. Ĩĩ. Ingĩkorwo kĩndũ kĩrĩa ndatwara bũrũri ũcio ndũrĩ na nĩ ndona hihi tondũ nĩ kĩganda ndĩnakĩo gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, no thiĩ ndũgamie kĩganda gĩakwa, thondekage kũu na nyendagie kũu. No mbere ya ũtũcokeirie, he mũndũ ũratũhũrĩra thimũ kuma mwena wa Ngong. Ũhoro waku? Ũrĩa kĩrĩa gĩaku, amba ũhorahorie redio kana TV yaku tũiguithanie. Reke njuge thimũ yake nĩ yora hanini, no korwo nĩ egũtũhũrĩra o rĩngĩ, no twende ũtũtarĩrie ũguo ndakũria, hihi kana ingĩkorwo nĩ thiĩte na mbere na kwendia indo kũu na nĩ ndona nĩ ireka wega rĩ, no ndũgamie kĩganda bũrũri ũcio? No ũrũgamie, tondũ common market, ũrĩa njugire, nĩ tumĩte free trade area, tukoima customs union, tugakinya common market, na rĩu common market ĩroiga no wambĩrĩrie kĩganda kũu. Aya, nĩ maũndũ marĩkũ ngũbatara gũkorwo ndĩ namo guoko-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ kũrũgamia kĩganda bũrũri ũcio? Nĩ kĩũria kĩega. Ũndũ wa mbere and most important, nĩ wonanie atĩ wĩna ũhoti wa kũhingũra kĩganda kĩu, tondũ namo mabũrũri marĩa mangĩ matingĩenda atĩ ũthiĩ kũrĩa ũhũthĩre mbeca ciao. Rĩu we watuĩka investor, koguo no mũhaka ũtuonie atĩ wĩna capacity ya kũhota kũhingũra kĩganda kĩu, both financial, kĩmbeca, na technical, kana ũhoti wa kũhingũra kĩndũ kĩu, na igũrũ wa ũguo wonanie kana nĩ ũkũhota kũ build capacity. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ ũgũteithĩrĩria andũ acio a kũu ona gwĩka atĩa, kũhota kũmenya gũthondeka indo iria nawe ũrathondeka. Ĩĩ, rĩu ũngĩkorwo wĩna indo icio, ndũngĩkorwo wĩna problem. Aya, ingĩthiĩ kũrĩa ndĩ mwonjoria, njoke ndĩkore nĩ ndauna watho, hihi itakũmenya rĩ, nĩ makinya marĩkũ nguoerwo? No mbere ya ũguo rĩ, thimũ ya Njogu kuma mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ aratwarĩria. Ũhoro waku, Njogu? Mũgĩkĩrĩ kũria atĩrĩrĩ, ĩĩ, tondũ thimũ yake nĩ yatinĩka rĩngĩ. Amba ũtũtarĩrie, hihi hĩndĩ ĩyo ndathiĩ kũu ndaruta wĩra wa wonjoria rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndauna watho itakũmenya rĩ, ngwĩrwo makinya ma mũthemba ũrĩkũ? Windrose, gũtuĩkaga watho ona ũngĩkorwo ndũĩ, no nĩ watho, nĩ watho. Na kũrĩa ũrĩ, watho no mũhaka ũthiĩ na mbere. Koguo ũngĩkorwo nĩ wakeuka watho ũrĩa wĩ kũu, ũkuoerwo makinya ta mũndũ ũrĩa wa kũu, tondũ mawatho no mũhaka ma apply. Na njuge ta rĩu, for example, bũrũri ta Rwanda, ũhoro wa VAT kũrĩha nĩ very critical. Ũngĩaga kũrĩha VAT, nĩ ũkũnyitwo na nĩ ũkuohwo. Koguo mawatho ma bũrũri ũcio wathiĩ nomo megwĩka atĩa? Megũkũ apply o ta ũrĩa ma applyaga kwĩ mũndũ ũrĩa mũikari wa kũu. Na njuge kaũndũ kamwe, Africa ithuĩ enyewe kũruta wĩra, ithuĩ enyewe gũ trade amongst ourselves, twĩ thutha mũno. Europe ĩtradaga 85% amongst themselves. Kũndũ gũgwĩtwo Africa, within ourselves tũtradaga, tũronjorithanagia only 12%. Koguo ona tũngĩongerera thoko itũ by 1% globally, tũngĩona mbeca 200 billion US dollars. Koguo hena bata wa gũkorwo tũkĩruta biacara amongst themselves. Andũ ona nĩ macaragia thoko nja ya Africa handũ ha na thoko ĩ gũkũ. Ta rĩu makanga na indo iria ta cia nguo ici mwĩkĩraga cia kuma West Africa, ũngĩona kamweke ga gũciruta West Africa ũcirehe gũkũ, thoko ĩkuo na nĩ nene mũno. Ũngĩkorwo wĩna indo cia kuma gũkũ ũtware West Africa ta ciondo, thoko ĩkuo. No nĩ gũkĩrĩ tũ challenges tũingĩ, sana sana twa kĩndũ twĩtaga infrastructure, mabarabara, ndege na indo ta icio. Okay. Aya, thĩinĩ wa mabũrũri maya tũrauga twĩ thĩinĩ wa ũrũmwe wa mori, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, mathaa no marathiĩ magĩthiraga. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, Bũrũri wa Kenya kũrĩ na kĩheo a Kenya makoragwo marĩ nakĩo. Ũngĩthiĩ ta bũrũri wa Tanzania nĩ ũgũkora andũ acio nĩ moĩkaine na kũina mũno. Hihi ũngĩthiĩ bũrũri wa Uganda harĩ o kĩheo kĩrĩa makoragwo nakĩo. Ũrũmwe ũyũ nĩ ũracirĩrĩra iheo iria o bũrũri ũkoragwo nacio, hihi no moke a TZ mabundithie andũ a bũrũri wa Kenya wĩini mwega, kana Kenya magabundithania ũthaki wa mathako kana mabũrũri marĩa mangĩ. Ũrũmwe ũyũ nĩ ũrarehe hamwe iheo. Nĩ ũrarehe hamwe iheo na nĩ ũrarehe transfer ya technology. Reke njuge ta rĩu, for example, tũrarĩ na president wa Uhuru kũndũ gwĩtwo Khartoum, na arathiĩte kũu nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ arenda, tondũ Sudan matũire menjete maguta. Technology ĩyo na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria yume kũu yũke gũkũ. Koguo he kaũndũ kau ga gũtuĩka atĩ nĩ tũreka atĩ nĩ tũra transfer technology ĩyo. Ĩyo nĩ very important. Okorwo nĩ ta gũkũ Kenya, ithuĩ twĩna mũnyaka mũno tondũ nĩ twa developire mũno nyamũ ĩtagwo human resource. Andũ aitũ nĩ mathomete mũno ma sectors maingĩ. Ũngĩthiĩ mabũrũri maingĩ marĩa matũrigicĩirie, okorwo nĩ mĩkawa, ma managers nĩ Kenyans, okorwo nĩ mathibitarĩ nĩo marũgamĩrĩire. Nĩwona ona kwĩ hĩndĩ twatwarĩte hĩndĩ ya Ebola nurses, tũkamatwara Ebola. Twĩna mũnyaka mũno tondũ no tũhote ku export human resource mũno. No akiuga, for example, aini no magĩũke gũkũ. Koguo hena mũnyaka mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitana ma tũgakorwo twĩ hamwe. Tourism nĩ kĩndũ kĩnene kĩa bata mũno. Na rĩngĩ tourist nĩ mendaga gũkorwo atĩ moka Kenya matikarĩhe visa ya gũthiĩ Tanzania kana Rwanda. Rĩu ithuĩ Rwanda na Uganda na Rwanda, Kenya, Rwanda and Uganda, tourist angĩũka arĩhagio visa ĩmwe, okorwo nĩ $100, ekũingĩra gũkũ guothe atekũrĩha visa ĩngĩ ya kũingĩra mabũrũri macio mothe. Nayo dola ici 100 tũkagayana twĩ mabũrũri matatũ. Koguo hena bata mũno wa gũkorwo tũkĩnyitana twĩ hamwe na yuthi aitũ macoke makĩone mawĩra, tondũ ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa twĩ nayo. Na mũico he kĩndũ gĩtagwo, ta rĩu twĩna problem ya economic partnership agreement. Mabũrũri ma Europe no makorwo makĩenda magĩe na agreement na East African Community handũ ha bũrũri ũmwe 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 ũmwe. Nĩkĩo ũrona tũgĩtindĩka mũno tũgĩe na economic partnership agreement na Europe. Ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria maũndũ. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũcokeria ciũria citũ. Ndĩramenya aingĩ mũno nĩ mateithĩka mũno makĩria onjoria. Nĩ bũrũri wa Kenya wĩ onjoria aingĩ mũno, rĩu nĩ njũĩ nĩ mateithĩka. Mũndũ ũiguaga no wende hihi gũthiĩ bũrũri wa na nja gũkorwo agĩkĩonjorithia, ndĩramenya harĩ andũ mahingũka maitho. Asante sana. Thank you mũno. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Auma mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩake nĩ Karanja Ndarĩki, na nĩ mũtaaramu wa mathabu ma wonjoria, nĩgetha nĩwe wakorwo agĩgũtarĩria na njĩra nene ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka na maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra, ona gũkũhingũra maitho ũmenye atĩ nĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene waku we kuma bũrũri wa Kenya ũthiĩ ũkonjorithie thĩinĩ wa mabũrũri makĩria marĩa tũriganĩtie namo, kana we mwonjoria wa bũrũri ũcio oke gũkũ bũrũri-inĩ ũrutithanie wĩra nake o kũrĩa guothe ũrĩ. Nĩ wega nginya nĩ ũndũ wa kwĩrorera mohoro ma Inooro TV thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mĩaraho. Nyitanĩra na Ken wa kũraya na mũthoni wa Mũkiri Cihanda thaa 1 na thaa 3 nĩ gũkorwo agĩkũmenyithia marĩa magũkorwo.